Ndakugeithia murata na muthikiriria wa rwiga rwa mana mwathani ogocwo kahinda kangi kega na kamweke kangi ile witu atuhe twaranirie tumaniririe twikirane hinya kuhitukira tabarira ino ya rwiga rwa mana. Wiki ino yothe tukoretwo tukirora uria Ngai agaruraga miturire itu kiria tungita na githungu transformational encounter, uria Ngai atucenjagia na agatugarura. No tukorwo ni tutwaranite na Ngai gwa kahinda no tutiri twagia na personal encounter igicenjia miturire itu na tuhote kumenya Ngai in a new way. No uhoro ucio niguo tukoretwo tugitingata na tukiruta kiumia giki giothe. Twambirie na kuona ati ugaruruku thiini wa muturire witu nduhanikaga ni undu wa kugeria gwitu. Jakubu riria aiguire guoya aigua muru wa nyina Esau ni okite kumutunga ena andu mangirwa makiria magana mana ariko maratwira ati ni aiguire guoya nake nyitwo ni kuhahuka na ni agiririe kuoya kiria idio nyingi ari nacio nigetha acineane kuri Esau akigeria kumuhaka mitaka kyo nocio wasarire. Jakubu teithire andiko atwiraga mokaga gututeithia ni kwihoka Ngai tondu Ngai no ungihota kugarura ngoro ya mundu, Ngai no ungihota kuhonia ngoro ya mundu. Andiko maratwira ati riria njira cia mundu ciakenia Ngai atumaga kinya thu ciake makorome na thayo nake. Turathire na mbere na turona ati Jakubu ni amenyire hitho ya kugiginyana na Ngai, akioya andu akiothe atumia na ciana akimaringia rui rwa Jabok, agicoka akioya kiria giothe ari nakio kiria giatigarite akikiringia agitugwo ari wika na Ngai. Ni hari handu akinyaga ukera andu aku haha mutingindeithia, ni hari handu akinyaga ukera kanitha haha mutingindeithia, ni hari handu akinyaga ukera mbeca ciaku haha ndungindeithia, ugatigwo wi wika na Ngai. Jakubu akigiginyana na Ngai utuku mugima akira Ngai ndathima, akira Ngai cenjia muturire wakwa, akira Ngai riu ndina bata nawe ukaundeithie, ndikwenda gutura muturire wa guoya, ndikwenda gutura muturire wa hahu, ukaundeithie. Maandiko na maratwira Ngai ni okire riria watua itua ria kumatha Ngai, Ngai ni okaga tondu maandiko ma Ngai maratwira ati akoragwo ari hakuhi na ria mamumathaga na ria mamumathaga ni mamuonaga. Nitwathire tukiona ati mendiriria manene maria Jakubu ari namo ona ti kuhonokio kuri Esau utikucio wi wothe riria mundu ucio magiginyanire na gakinya andu akimuria urenda gwikire atia, amurire ni ndirenda undathime, ndigetikira uthie utandathimite na rikorwo Ngai atuteithie ati kiriro kia ngoro citu tugitwarana nake ni kirathimo giake, ti kiria tungiuma nakio tungiona na maitho, no ni kiria tungiuma nakio kiria kingiturathima. Jakubu ari mundu wa kumatha kirathimo, acenjanagia kiria ari nakio kingioneka nigetha one kiria gitangioneka, ona kihenia ithe na kihe muru wa nyina irio nigetha onere kirathimo. Na riu wahera Ngai ndire kindu kingi ndirenda undathime, ndenda uge warie favor thiini wa muturire wakwa, warie kirathimo, warie wongerereku na warie wega waku iguru rigie nie na ndina ma Ngai ni ekundathima. Na reke ngwire Ngai ni arathimire Jakubu nikio mathaga riria uratwarana na Ngai. Maandiko maratwira thiini kuria kiambiriria 32 muraini wa 26 mundu ucio nerire Jakubu atiri reke nie thie tondu ni gukiire kana ni kurakia. Nake Jakubu akimwira atiri ndingireka uthie utandathimite. Na rikorwo kiu nikio kiriro kia ngoro citu riria twacemania na andu thiini wa mawira maitu, thiini wa tungata witu, thiini wa maundu maria mothe twikaga, Ngai ndingireka uthie utandathimite. Ndi thibitari no ndingireka uthie utandathimite, mwathani ndi cira-ini uyu no ndingireka uthie utandathimite. Na rikorwo twe matha kirathimo kia Ngai thiini wa kugiginyana witu. Toguo maandiko ni maratwira ati muraika ucio ni ahutirie Jakubu kurwa kimugutha na kiambiriria guthua,
my brother na my sister ni turekagwo na irema, ni turekoragwo na guthua kuria kumanite na kugiginya na gwitu na Ngai na gutwarana nake. Ndukamake ni ndwa kirema kiria wonire ukimatha Ngai ni gikenagia Ngai, niki ugiririkana wina kio kingikuririkania handu mwagiginyanire na Ngai, handu mwacemanire na Ngai, haria Ngai akugarureire na haria Ngai akuhonokirie, na arikorwo those encounters cia turirikania haria twatunganire na Ngai. Ira ni turonire bata wa Penieli. Penieli ni haria ugaga ndatungana na Ngai uthio gwothio na muturira wakwa ni watu na daga gukua. Reke ngwire ni kuri Penieli ciukaga. Penieli rehagwo ni mirimu thibitari, Penieli rehagwo ni mogwati, Penieli rehagwo ni mashira, Penieli rehagwo ni mitino. Penieli hoka ndukareke yurire, ira Ngai ni ndatungana nawe. Uyu ti Ngai ure nderagwo ni baba na mami, uyu ti Ngai wa bishop wako, uyu ni Ngai ndatungana nake na ni acenjia muturira wako. Penieli yaku ri ihana atia? Reke tuhoe. Nitwagucokeria ngatho ithe wa mwathani witũ Jesu, Ngai ucenjagia miturire itu, ni turutite maundu ma hinya megi uria watwarane na Jakubu. No tuhoe kirathimo kia Jakubu kingikinyira my brother na my sister, na mone ugaruruku matwarana nawe, mathingate kirathimo Ngai, na mamenye ati riria magiginyana nawe we Ngai utigaga kirathimo thiini wa miturire ya ndungata ciaku. Tuteithie tumenye ti kugeria gwitu ni gukwirekereria, tondu we niwe Ngai ugaruraga maundu maitu no gatuhe kiambiriria kiego. Thengio ni gutwariria, ona ni thengio ni guturuta thiini wa Kristo Jesu twahoya na twetikia. Amen, amen. Ngai akurathime na Ngai agwike wega. Ndacokia ngatho na ndakena muno ni ndwa support yaku, thengio ni ndwa encouragement yaku, message ciaku, ona gucia message na mundu ungi. Ngai akurathime na agwike wega. Ririkana ni kuri Ngai ugaruraga. Asante sana, Padre Mwalimu.